Gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩ na makĩria ma boda milioni 2 iria ihũthĩtie mĩthiĩre na mĩkuĩre ya indo na njĩra nene. Nĩ ũhoti wacio kũgerera kũndũ kũhithanu makĩria amwe a atwarithia a nduthi ici nĩ mahithũrĩtie ũrĩa ihũthĩkaga gũtabania ciĩko cia ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie. Tũkoretwo tũgĩbundithio ũhoro wa gũ-conserve nginya mĩtitũ itũ, tondũ tũngĩ-conserve mĩtitũ itũ nĩ tũgũkorwo tũkĩ-receive akorwo nĩ ta mbura ũrĩa ĩbatiĩ, tũngĩaga gũkorwo tũgĩtema mĩtĩ. Nĩ tũbundithĩtio ũhoro wa kwaga gũkua indo cia kuma mũtitũ, indo ta makara. Tũbundithĩtio kwaga gũkua indo ta matingĩ macio ma kuma mĩtitũ-inĩ. Tũbundithĩtio kwaga nginya kũrĩma kũu mĩtitũ-inĩ. Tũgabundithio maũndũ maingĩ megiĩ gũ-conserve mũtitũ witũ na nĩgetha tũkorwo na future hau mbere. Nduthi nĩ itũmĩkaga na maũndũ maingĩ gũteithia andũ economically, no nĩ ikoragwo no itũmĩke na maũndũ mangĩ matarĩ ma sheria ĩrĩa ĩigĩtwo bũrũri-inĩ. No matũmĩke na ũhoro wa habitat destruction, gũkua mĩtĩ, no matũmĩke nginya maũndũ ma gũkua wildlife trophies. Peter Gachaya oigĩte arĩ njorua ya ũici wa mĩtĩ, nyamũ cia gĩthaka gateka indo ingĩ, akĩhũthĩra boda yake kuma rũriĩ rwa nyamũ rwa Eburu kaunti-inĩ ya Naikuru. Andũ acio boda rĩngĩ na rĩngĩ nĩ mahũthĩkaga gũkorwo maki-interfere kana maki-associate na andũ arĩa mathũkagia mũtitũ ta acini ya makara, ahĩti. Ũguo rĩ, mangĩkorwo nĩo me mũhari-inĩ wa mbere gũ-conserve mũtitũ rĩ, makaũndũ nĩ gũkorwo gagĩthiĩ na mbere wega na andũ na mũtitũ nĩ ũgũkorwo ũgĩ-conserve wega na andũ nĩ megũteithĩka. Nĩ ũhoti wa boda kũgerera kũndũ ngari itangĩhĩtũkĩra na ũhũthũ wa kũhitha arangĩri. Ũndũ ũyũ ũtigĩte arangĩri a mĩtitũ na DA matarĩ na wĩki ta ũrĩa mũrũgamĩrĩri wa mũtitũ mwena wa Ndaragwa Daniel Mbũrũ aratarĩria. In fact, I'm wondering the criteria which was used to trade people from Kipipiri, is it Kipipiri or Wanjohi? Whereas we know that this is the place where we are hardest hit by poachers of cedar post. So I'm requesting the sponsor, next time he should consider this area to train these bodas, because posts are actually harvested by bodas. Hakuna gari inaenda msituni kubeba hizo post, inatolewa na boda. When we take these people, you can guarantee you that you have really protected an environment. So I humbly request you to adhere to the call of conserving the environment. It is a very noble idea. Na mĩaka ĩrĩ mĩhĩtũku Gachaya nĩ acenjirie mĩtugo yake hamwe na atwarithia angĩ a boda 48 mwena wa Eburu. O nĩ thutha wa gũthomithio bata wa kũramata marĩa matũrigicĩirie nĩ gĩkundi kĩa Rhino Arc manyitanĩre na honge cia KFS, KWS na NTSA. There is a huge potential in the boda riders, but we have to find a way to engage them in such a way that the way they are riding on our road is safe for themselves and their passengers. And at the same time, they can also contribute to conservation in the environment where they are operating. Mathomo maya marongoreria atwarithia a nduthi arĩa marigainie na mĩtitũ kũmateithĩrĩria kũrũmĩrĩra mawatho ma barabara na mũthia gũtuĩka mabarothi a ũthaitĩri wa marĩa matũrigicĩirie. And tomorrow we will go to Mount Kenya, and then we will go to Kakamega, and we want the boda riders over there to become truly champion of road safety and tabarĩra ĩno nĩ gacĩrĩte mũtitũ-inĩ wa Eburu na gũcũngĩrĩria ikundi cikũmĩtambia nginyagia mĩtitũ na DA cia Aberdare na Mount Kenya. Atwarithia a boda 85 makĩgunĩka. Mananyitwo icigo-inĩ nyingĩ cia bũrũri-inĩ nĩ makoragwo makĩtuĩka involved na trafficking ya wildlife bushmeat, na matuĩkĩte amwe a gwĩka ũhifadhi wa bũrũri nĩ ũndũ wa maana mũno, tondũ kũruta kuongerera maitho mangĩ kũrĩa tũtangĩkinya meho kũripoti maũndũ mothe matarĩ mega maramahanĩka gũkũ ithaka-inĩ na gũtũteithĩrĩria njĩra-inĩ ya kũgirĩrĩria ufuti wa sheria when it comes maũndũ ma nyamũ cia gĩthaka. Lucy Muita mũnini wa mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa KFS nĩ anyitĩte mbaru kambĩini ĩno akiuga nĩ kũmateithĩrĩria kũhukia ũguĩmi na wĩkinaĩ wa marĩa matũrigicĩirie. Mũthenya nĩ mũthenya mwega nĩ ũndũ atĩ nĩ twagĩa na champions ambassadors ma gũkorwo me maitho mangĩ ma Kenya Wildlife Service kũgirĩrĩria maũndũ macio ma kũbutia sheria
macio maguthukia githaka na maundu ma bushmeat trafficking. Nikio na umunya wa muthenya mwega muno twarikia ku recruit andu acio anduthi ma recruit andu 45 maguteithĩrĩria uhoro wa go protect Aberdare. Oturamwe Aberdare is a critical ecosystem, ni githaka kina maundu maingi muno, maundu ma catchment in this Aberdare. Tondu Aberdare nikuo mai ma almost 5 counties maumaga ma Nairobi, ma Naivasha, ma Naikuru. Koguo kugera andu me hamwe na ithu gutuga githaka ndu wa maana muno na tuhote gutithĩria githaka-ini kihote gutuetha services we want, na also na mahote gudaira wao matena maundu ma kuvunja sheria. Kameme TV tabarĩra ya marĩa matũrigicĩirie ngĩkũhe ũhoro gĩtaũ wa Wanjikũ.